nigetha nyone mathina macio mothe ma stroke ri he mundu ndacaithitio nie ngumira mujengo ndari mujengo mwena wa Naivasha ngumira mujengo ri he kanitha ndathomaga hindi iyo ngiinuka ri githaini gia thinacara twina mundu wakwa wa moko ri ngiona ngari ya muhunjia kihutini na ni thaa imwe-ini na nitwarutite muhothi wega sadi ngirigwo atiriri kamuhunjia ahurirwo ni mikora muhunjio nire thina nie ngithii ngeciria atiriri thio uguo na majaro ngore thi haria kihutini tondu no number plate yonekaga no ngari ni ingirite githaka ngari ni ingirite piu githaka-ini ngeciria atiriri ndureke thi honokie muhunjia ngeciria ngikinya ho mundu wa moko ngimwira ikare thutha na cumara-ini in case moko raumire amuringe ya mutwe nie njuge thi njumbuthore na akenjeterere he gukwiriria ri ndakorire muhunjia ri ni thigino ararenga niki ni thigino ararenga na mucirika na mucirika ara na mucirika na mucirika ri muthuri wake ni murata wakwa na ngondu hiku ngondu ina mwene ina muriithi oni ata dauma iguru ndecira ya no akinya mundu ukimweka bishafu akaigwa tare mwathani aimire tarere imwe tare ore Adamu umireirwo kihutini kimwetha muhunjia akinjita akinjira ndeto ici ti hakire ha ngimwira cariu ndamuri acariu ni igukira ogo tutigutwara na mikakati ndira gukuonia wathe no rihagirwo thi gukuonia maundu maya mothe ndageragira ri ona guku ndakora kihumo ni gukire ndakirire na uma muhunjia ucio ri ni ndamurire mbia kindu mieri iri aya eni anjuragia ugiikarite atia ngamwira 10,000 akanjikirira kana hurire kama riu ni muthuri wa ngondu ndamurire mbia o mieri iri akinjira nginya no thame nyume itura riu andawe angurira gaburoti anjakire ogetha tondu ari na kanitha witu ari munene muno ni sande ndathianga negenaga no ndangengiria kanitha ndayanaga story thutha na ni arahunjia kamana ni arita wira mwega no arahunjia wega thutha ni story no ndangenjuria ahotha ni ndataraga nigetha tugayane ngayano ni njithe kana njuge riu reke ngwire matuko matanathie muno tondu wathe no ndukiraga sturu riu wakwa riu no uria muthuri ndonire riu nie ni ndeyoneire gwakwa riu gathe karia gwakwa na ngori akirenga thigino na riu kaba muhunjia ndari mukuru gagwakwa ni gaikangitie matuko gwathire ndeka mothe tigana ni aca twere nitutioe ndia kwirire niki gwaku gwikire riu ri tuoka guthiririka riu ri muhunjia ucio ri ni agereire mathina maingi muno tiena kuria guthie kiria senda kuigua ri ndwatira wari tohire rimwe riu kuma hindi ndiendaga ingikunyita na mahitia nie kaba ngorunge o rimwe andu hanga kanywira tondu nie ndakanywireire kidogo wega ta wega ondu itendaga kugerera gacira haria ndaikaraga ri ndathama nginya umuthi ndingigera hau ona ingithengerio ni mikora kaba yinyite nyone buroti iyo ndirikanagia ki ndirikanagia na mundu mukuru ari na KAU muthezi ari na KAU ndambia gukora KAU hau murango mama yaku ni ageretie ni ari na mundu wa ngari no ni ari na pressure tondu ndamukorerera ari pressure ni yahambire haina inaga nginya ngiona te gukuira ku anjambia kumwe first aid ikarathe muthuri wenyitere wikare thika hora twarie ngiona tange kwira moko-ini makwa muthuri we Shesheni hakuhe nawe.